Kush okire muthenya wa umuthi. Good morning, sir. You are such a great man. I thank God for that. Yes, yes. Gumono go shiro shokera mwathani. Hallelujah. Todo it's by grace. Amen, true. Ndari ogikorwo etarume ari angi. I know. Wona wahanda waru ri. Yaruta mawaru mangi ri. Kiria wahandire ri nikibuthaga. Niguo. Gikagia mai thiini. Gitagwo gikorwe. Gikorwe. Ndari ogikorwe. Ta andu ari angi. Halafu Ngai akindu uri andi. Nikio igua ona Elijah ri mwandiki wa ibuku ugite ari mundu ordinary. No maundu maria ekaga mari extra ordinary. Ririo karia rais wi gikorwe utie guthihe nyukwa kana thoguo kana arata ucoke factory kuria woimite uria wa guthondekete ni aruhagia mundu. Yeah. Problem ni ungikorwo ni amenya wi gikorwe uthie kwi mamu wanyu na baba wanyu na nginya o matiari na bata waku. What do you mean? Your mom and dad were not having matiari na bata nawe. Ti mwana methaga? They were enjoying career. Ti mubango wa mwana. Esa. Ma enjoy career. Ni Ngai wonire uguo mareka ni kwagirire akunyithite wo githiuruka nawe. Uthiurukite nawe. Anongege cirio matha-ini. Ngai agiraza. Mundu uria gwikira nguo iwe ria matiikiraga iwe. Akiona riu hari ndio wega. Akikugambia hotwa. Nike eraga Jeremia atiriri. Ona itana kumba. Nda ya nyukwa. Ni ndakuwe. Kuguo ti sasa vipi ya mami wanyu na baba wanyu. Riu Ngai ri akoragwo agithiruka na twana uguo arorete guku bedroom ni twana uguo agathie kundu kungi agakora acio ona marora ni arorete na guku na guku agathie kungi agakora nginya muthuri aroretie mitwe maguru-ini na maguru mitwe-ini agathie kungi agakora angi makindanite ta gicuiri kiria kia makoma aiga akamwira ni Ngai makambia mahatha tua. Oh my God, ndukimageithie marikanie ritwa riaku. Andu amta majitaga man Kush, andu akanitha majitaga Pastor Kuria, aria thomu na no akanitha majitaga Dr. Bishop Paul Kuria. Na ni gocaga Ngai tondu ndi muhonoku. Hallelujah. Ndi muthuri wina mucie wake na ciana ciake, ndi guka wa twana tutano. Wow. Ithano. Nduru wamenya? Ndiwe. Ndi guka wa ciana ithano. Last born waku na miaka igana? Last born wako guciaru arorete 30. What? Yeah. Akihuria 27 na akira na kuuri. Mwana wa my last born yakira na miaka 3 wa irimu uria tindaga nake. Tondu man Kush wewe wa miaka igana? Ni ndimenyaga wega. No ni nyona ta ndamenyire ndeto eno gatene. Ya mini ya kuhujia. Ya kuhujia. Mathani arogocwo. Karibu sana. No ndani ndorete kuhura 60. Itandatu. Ni dona. And I'm still variable and marketable, as you can see. I can say, yeah. Hatiri bata wadinde for sure. Thiri no imwe. Wikara hari Ngai. Akurengagira miaka. Hari mundu augire ndari wa miaka bote ngithi guthigana Kanani. Riu ndi wa miaka 84 no riu Ngai atwira tutonye ndiraigua ta ndi wa miaka bote. Wow. Ngai ni riga miaka. Tareke nguri atiriri ningetha tuingire thiini wa topic. Ngai ecaguraga mundu kuringana na ki. Tariu thiini wa arutwo ri. Kwari na Peter. Kwari na Judas na Shiaki. Acaguraga urie na Peter ni amukanite. Muno. Na Judas niwe wa muthigani. Ona ngirikana Peter etwa tagiteire neti. Nikuhithahithire. Na agicoka agikua ruhiu tondu nionire Jesu ndari na hinya. Hagira endaga andu amwe niki akamena amwe tondu riu Judas ni eitire. Ngime favor ya Ngai ri ain't fair. Ain't fair. Favor ain't fair. Na unginyita kiugo kiu ndauga ri ti njega, it attracts enemies. Taru nie ndiendetwo. Na aria mathuire ri one thing ndire na bata nao. Okay. Kuguo na ndiwe riu marenyarira niki kuhuthira carolesi ciao. Tondu ri ti atumia ingi mangithura murio akorwo niwe uikarite haha no ti kuria. True. Kakari kare ndiratwara ri ko ni ka brother ya mundu ungi ri kangiri kega no tondu ni kuria uratwara ri ti kega. Okay.
favor ya Ngai yoka hari we ri ndikoragwo njega muno, it attracts a lot of enemies. Oh yeah. You get what I mean? Yes. Na Ngai ri nake ri ndungimuhaka nigetha kuhe favor aheaga uria arenda. No ngirora arutwo a Jesu othe ri gutiri waturitwo Indo. Oh yeah. Kugo wira ndiraruta ri ti wa kurutwo ni mundu waguire form 4 akiaga wira ungi kana study 7 drop out. O ni wira wa kurutwo ni mundu tigite ungi. Akondu tigite ungi wa Ngai tiga naguo please. Ni mwene uraiga mugo. Okorwo ndutigite wira ungi ukiruta wa Ngai ri tigana wira wa Ngai. We mwenye wira uiga mugunda wake uihurite maciaro na magetha ni maihuru no ndana kwira okagethe. Akwira inuka ukahoe nigetha nie Ngai ri ndumiagethi tondu mugunda ni wakwa. Nima ndetekania nawe tondu ari ri Jesu ari no hoti wa guthondeka gataru. Ya. Na kire na kwe wika. Yeah. Ona duonaga atonya gataru-ini ni gukoma akomire. Once you know the truth about your life, maundu maku ni magira. Atonya gataru-ini amenyire haha ni gukoma tondu ti mutitu, tondu we ni oi destiny yake akambwo na mutharaba nduthondekagwo na mai. Uthondekagwo na miti. Korwo ri githaka-ini ndangiakomire. No riu mai ni akimenya haha ndi safe. Matingithondeka mutharaba na mai agithie toro. Ko no nigetha ufavor ni Ngai ri tondu yake ti fair ri wikaga atia kana gutiri undu ngika hatiri kiundu ngika taru kwanyu mucii ri wi wa Nyandarua ni mwari na ng'ombe ni mwari na mburi ni hariria favorite yes na ni hariria yatongoragia iria ingi yes niki yekite nigetha mamu wanyu amiende to taru gwitu mami arugamaga harira goka kairetu marehe makamwo ukona kairetu koya mutingo iguru gagoka gakarumirwo ni iria ingi ndetaga ici ingi niki kairetu kahete mami ng'ombe itu yetagwo kairetu niki yahete matha nigetha mathamira gia tongori iria ingi no favor na baba ngeikirire ona ngiretha kenda cio tukwe muriu kairetu no muhaka yanie. Iyo ngegiritania ta hindi ria ndaiguire ukihunjia uhoro wigie favor ri. Iyo ngegiritania na mundu favored. Na mundu favored ona korwo nduri favored. Ewa kirethirie ria andu ingi matoi. Iyo ni othirie ria andu ingi matoi. Getagwo kirathimo gia kuruhanite. Oh ya ukuruhanu. Kuruhana. We kuruhania. Ya we kuruhania. Ya ungena atiriri kai Firauni atarona kamundu gaka Joseph gaka ni karathime gaka ni gutuma gwakwa kurathimo agakehokera indo cio tiga omuka dikano anyita ate tiga omuka Joseph ndi mutumia wake mutumia Firauni nie ndihokeirwo indo ciothe guku tiga we nake Firauni ngite kamundu gaka ni kabebe ni Ngai gaka gukaiga haha nigetha ndathimo and that's how it went. Koguo mucii murathime gukoragwo na mundu umwe niwe mwene. Biblia roiga thiini wa 1 Corinthians chapter 7 mutumia uria mwenyihia ri ni atumaga muthuri wake atuike mwamure. Ala. Onake muthuri uria nake ungituika mwamure ri ni atumaga mutumia wake atuike mwamure. Hallelujah, hallelujah. Turathi na mbere na kunyitanira na Pastor Kuria kana man Kush agithii na mbere na gutuhithurira hithuria andu matendete gukorwo andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Judas ari muici no ni tondu atwaranaga na Jesu ri uici wake nduonagwo. Oh. Tokia Land Investment Limited magithii na mbere na gukwira me haha ni undu wa Juja phase 4 na nigetha makorwo magikunengereria mugunda waku 50 by 100 broti na ni shiringi 795,000 magagwitia shiringi 60,000 deposit icio ingi urihe kahora magakwira atiriri broti ciao ni kwega kwina barabara na thitima mai na mahua barabara cia thiini igatemwo kwina kiateka 24/7 matangi mai matangi na makanjo na kwoguo ni marakunengera rori ya mahiga oguo hatari marihi warikia kuriha broti yaku mahurire thimu namba 0748 103009 mekuria Ruiru Greek Towers nigetha ucemanie nao tukiingira thiini wa direct ya umuthi turenda kumenya atiriri Biblia yugite ati mutumia niwe uguraga ithaka no ni ndirona kimera giki
aragura arutite kuna atumia mendaga kuheo mbeca mutumia wa tene kana uhoro cio ugite tukomba gucoka riri Ngai akiuga ti wega mundu Genesis chapter 2 verse 18 ti wega mundu ikare wika mundu kuringana na Biblia ya Gikuyu ri mundu ngithi dictionary-ini ya Gikuyu ri mundu ni mundu rume oya mutumia ti mundu mutumia ni nyamu aca ti mundu ona Jesu ahonirie andu 5,000 hataritwo indo ingi ati ndo Jesu ahonirie andu 5,000 tataritwo ndu atumia indo ingi atumia na ciana matiare atare muthuri niwe mundu ti wega mundu uyu aikare wika ningumumbira muteithia now here lies the secret iri andu matoi for example ni ndakuhikia kuguo wi muteithia wao wakwa riu ri njokerie ciure ici muteithia na muteithio ri no wi hinya ni muteithania muteithia na muteithio ri no wi hakiri ni muteithania muteithia na muteithio no uri uhoti ni muteithania then niki gituma mwitikira na tondu mabuku ria Ngai riugite thiini wa John ati shaitani oka kuiya na guthinja na kunoha niki gitumaga mwitikire kuiywo na guthinjwo na kunohwo ati wira waku gacia ni kuhika guciara kurera na gukua we muteithia with all the power that God has given you no na kiugite muthuri niwe kiongo kia muthuri niwe kiongo kia mucii balukia kiongo ri hena indo nyinyi muno gikuite maitho gakua iniuru gakua kanua gakua matu gakua akiri no giciragiria u indo ici ingi ciothe nduthi wirore ngicicio-ini ona oima babu wirore urore kiongo giaku ri na mwiri uyu ungi ni kukunene muthuri ni mutwe wa mucii na mutwe urabatara o gwathikirwo tondu niguo uikiraga irio kanua niguo uiguaga murio wa irio no tiguo uigaga cigagwo ni nda mutwe niguo wina maitho niguo wonaga no tiguo thiaga haria urenda ukuagwo ni mwiri koguo mutwe ni urabatara mwiri uyu ungi muno tondu no ukue utari na moko wagite gia kurehe irio kanua koguo ni urabatara kwe moko ki gitio kiamo Takagurie Kusha atiriri hakiri nicio ciraga ngoro tondu ngoro mwiri kana ni ngoro iraga hakiri mundu aciragia na ki mundu aciragia na ngoro ni na hakiri mundu aciragia na hakiri mundu eriragiria na ngoro kana ngoro ni thito ya kuiga kiria giothe wona waigua weciria ni thito na nikio from the abundance of the heart the mouth speak Jekanona na sensi nyingi winacio mwiri-ini waku ri nyingi ina guku mutwe sensi ire ithano tatu ni rithio tare nyingi ina guku mutwe riu wira wa mutumia niki wira wa mutumia niwe kehuthire kigo the greatest manager wa kumanage muthuri wa kumanage ciana wa kumanage mutumia ni ta gitingi kihoreirwo thi gingi 1 2 3 4 gikingi kingihitia kibuthe gikingi kingibutha gitingiota kuhodi thi gingi ici cia kugiria thu kuingira ki kuria kuirigitwo ya mutumia agirwo ni amenye mucii ni wa mutumia ti wa mundurume nikio kuratuika atiri mutumia uria ngathari akaga mucii wake na moko make no uria mukigu ri amomoraga na moko hatinerwo mundurume handu no mutumia uria ngatha ndangituika ngatha atari na leader uria uramutongoria uria uramwira mucii wathagwo ni mutumia mundurume muoyo ni ta nicanie ihurite andu Nairobi igithie Thika na River ukinya no andu ni meko manogete muno niguo ona no icire nginya indo nyingi muno kiria tiati ndirathie to riu na wathuri angiri ni maregire gukorwo mari athuri makorwo ni kiga mena kio kia muthuri no hakiri ni cia mami wao tondu matire handu mathererirwo ni mundurume matire handu mekirirwo undurume ni mundurume oh my god tikana manyita matire handu mekirirwo undurume ni mundurume tondu riria ngomaria raizire mundurume niwe muciiri na mundurume niwe wi hakiriri eheririe mundurume thiini wa mucii akimutwara njera akiamba akiohwo 1952
agitwarwo ciugo arikia gutwarwo ciugo we yathi twaheo 1963 agitwarwo kirabu ungirwa ni amarakenire muno igakwirwo kunyuo ti atumia no ni athuri no mararugite muno no matiramenya Biblia yoiga menyeria mwana njira iria gerirwo ni kugera munini. Train. Who is a trainer? Train. A trainer that trainaga in absentee. A trainaga a present. Ugenda go train mukaguo na ciana no nginya ukorwo hau. Ti ukorwo kirabu na ti ukorwo wira-ini muno na ningi ti umaga wira-ini ugathie kuri arata ta mukaguo atari murata. Aiko mukaguo niwe murata number 1 waguo ni kuma wira-ini uthi mucii wacenjia nguo na wa refresh uthi kuri arata acio angi no ti ume wira-ini uthi kuri arata angi uririkiria kwi mukaguo ciana itoro. That's lack of upstairs. Yes. Na reke ngwire andu aingi ni magate mucii na ni makamenya bata wa mucii makihura miaka 65 na 70 guthie na kuu mundu aritaya akiinuka akore kiria ngeriria no ngui. Ciana na nyina ni maingiranire maragia rwario rumwe. Oh my god. Tuikoroke ha kianda nigetha tukorwo tugithithira ungirora atumia aingi muno na aria me single mothers na aria maretha gukorwo makihika atumia mena wendo wa kuhika tatu iria atiriri man Kush nigetha tuikoroke naho he muthuri. What are the qualities of a good man riria mutumia aretha mundu arenda mundu wa kumuhikia kindu kia mbere ni besha kana? No, problem ile twinayo muno nene ri ni the teacher who taught many people about life. They needed to be taught before teaching them. Tondu kiria ma transfer ile hari andu aria mafundithirie ri it was error effectively. Arimu matiathomire. They needed to be taught before teaching somebody. Yes. What they taught their pupil was error effectively. Tugwita magera tugwita tuo. No, effective communication does not guarantee effective truth. I can transfer error effectively. Yes. I can transfer truth effectively. Ndika no anyita. Kugo kira ndenda kuthomithia haha ni atiriri cokera kiuria. Ndori atiriri riria mundu aretha muthuri tondu nao ke karamu gaka. Ehe. No anyita. Ke karatathi gaka. Yes sir. Njorera thaburia abotige iha thaburia. Urenda gucora thaburia githia gura ucore thaburia iha thaburia. No uracora ki thaburia ku ndagika eno ukenda kumicora hakiri-ini ciakwa kugu niki ureka haha ni gu transfer kiria ki hakiri gioke karatathi-ini nigetha nie nyone tondu ki hakiri-ini ciaku ndiro ndungiona muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku ala kiria wahikirie ni material cia guthondeka kiria ki hakiri-ini na andu aingi matiendete wira ni ithayo marenda kiria githondeke nikio maturaga koinange. They pay a lot. Yes. Tondu kiu ni githondeke kiu gitwarite salon gigetwara manicure na pedicure na gigetwara gym no cio wi koinange ti wa guthaka nake tondu uthaka nake mucii uria ni arakuhura. Halo. Ka uria cia ahotete guikara hau utuku mugima mundu mukigu na ni arehitha kanju nake hitha borithi nake hitha mundu wake wa sari tondu asari ni aingi. Timukegu ni mundu ungikurumia haro ure ni akuhura ona akiri kanyamu aragwikirira haca kiri-ini ni ugacunga ugakora wi mubore wi ngari-ini yaku no utigitwo na thurua ria thiini na nigetha aguconore man Kush inywe athuri mathiaga kuu niki matigite atumia mucii atiriri marakenda kindu kiriku kiao tikiriku na makiri ithayo matangikihota kurikia kiao because kiria ki mucii kwao ni material na ni araremwo ni kuruta kiria ki mutwe ekire material-ini ici kugo renda kurakare indo njega ni iria ne ako ni wenda mukaguo agire tuika mwene we ruta kiria ki mutwe githe ndukwenda gucora thaburia ukwenda kuruta thaburia mutwe ucore ki ndimicore karatathi-ini na ungiakorwo ungimicora wina guoya ndikoime na mutingoe na hakiri-ini ciaku ndiri na mutingoe kugo mukaguo nake muthimagire ikarite haraya ukamuthimira uguo ukona maria maguru
mare maguru mahana muiko ni ndenda mare maguru matuike ma sport yes mugurire thenge nguruki rekanya mwatangarie gicagi sorry ajira Kush no akire nyu mwiraga atiriri mutumia wakwa ndukanekire nguo itakinyite thungwa-ini gacoka gukora kirabu kana hoteli na mwiritu ina ngui no ndirakwira uguo niki ndirakwira uguo tondu mukigu gukuhikia ti kuwa ndi mugima ugima nduoneka ni mundu kurua ugima nduri gatagati ka maguru wi gatagati ka matu kurua ni gwika atia kurua ni kurengwo gikothi tu igateo kugimara ni haha igothe no turue no ugima ari weso ino ni ugutumane mu ni kunjita unjitire kaititire u ni kunjita unjitire twina arume ingi muno aru no ti agima mundurume mugima ndekiraga mutumia wake break na gutinda agekiraga icingo na gikatia no why should you do that niki mukaguo na ngigutiga hau akohe ngima hiu na cai na kurereke ndithambe na arikia na acoke hau riu ndina nyina ru muhuko ni njui kuria ri acha na ukirire tene na njukirire tene ni njukirire saa 11 nigetha ndihari horo wa cuino ha we nduru waigwa nyina weru no yo nduru wagia kaguoya kidogo wake ungiona he kindu ndigitie nduoe onake agikorwo kire gwakwa ri atekunjitikia ri ndathie kuria arathini akiri mugima mundu mugima ndungihota kumurora na nikirona andu mekirite stress ya tumia wona mutumia arakua araruga irio agakome muhutu na mundurume uria uroka gwake nyumba aroka arite nyama na akanywa cuba igiri no mukiigwe ri ni mutumia ndukiruga irio no ri kaba thina ukoraga wi muhunu ate mundurume ti kurua no kihike muithirairi kiaruaga ona Jesu aruire na thiko 8 ni kugimara asa niki turorania we ithio twaruaga twakinye miaka 18 cia riu irarua ciarikia 80 nigetha githi form 1 gikiru koguo gitirarua ni kugimara kirarua ni kurikia primary kuri undu wa ujokeirie kiuria na ndirenda guthathaurira andu ugire atiriri mundurume ehakiri mundurume mwege ehakiri koguo atumia moe kiria ki hakuhi mathondeke atiriri kairitu Adam areherwo mutumia ri augire atia ni kindu kiega ti akuga ni kindu kiega ugo ria Biblia yugite oko ndu uyu reke ngwire sawa sorry maya ni mahindi kuma mahindi-ini makwa that's number 1 number 2 ici ni nyama kuma nyama-ini ciakwa korwo huthiraga urimu ri angiambite kuona mahindi kana nyama ingikorwo uguo ndirona nyama kana mahindi nyama koguo agirwo ni kuga atia ici ni nyama no augire maya ni mahindi koguo ambire kuona na thĩinĩ ndambire kuona na iguru no guthire ungienda kumenya uria ukahana kairitu reke ngwire thiĩ gicagi urore cucu wanyu niguo ukahana exactly that uyu thaka ni uthiraga ni uitikaga no ngoro na meciria ma mutumia na ma mundurume cikaraga ikirinyuagwo ni kiugo kia Ngai every now and then tugwite kigeranio ni kuroraga nyama ati ndirenda gaceke ndirenda gitungu gucekeha na gutunguha is not an issue ra mutugo niki gitumaga mami witu akigura ng'ombe athiaga aumaga gwitu magumu agathi nginya akue njabini tondu nierwo ati ng'ombe ya ng'ania yumaga iria rucini cuba 10 na hwaini yumaga cuba 9 na yaciarithitio ni ng'ombe na niki aracariria ruruka rwa ng'ombe iyo nigetha ndakagure mutikai ithuĩ mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya mami wanyu oimĩte kũ baba wanyu oimĩte kũ mũrĩ a biridi ĩrĩkũ ũcio arĩ mũtugo wa Gĩkũyũ na nĩkĩo wonaga mũthuri akiuga akĩra mũriũ ndagũthaitha hikanie kwang'ania na kwang'ania ndũkahikanie caria mũirĩtu kwang'ania na kwang'ania ndũkarute rĩu ũmũthĩ ũtugaga atĩa tumepatana ta my body my style my type this is my type
ngikugurira cai haria Java umuthi tutigane nawe ugikinya mucii ni wahurira thimu kunje ati thimu yaku ni uguithiria wakinya kuria ni ambe cigana ya grifote ri ni ruracio ria ndacirie nyina wa rwakwa rwa mbere ni ndahikirie mutumia akwa 1984 ruracio rwa mbere ria ndotwaritwo rwa 8,000 uyu wanjira ngure thimu ya grifote ri niki ngatwarira ithe ndimuraceirio na ngigathi kuri ithe athuri amwe matithia gutinda makenegena mucii twagacirie tene ngugurire thimu ya grifote ngaukomborera nyumba ya 20 ngakugurira furniture ngarikia ruracio riu mucii ngoka kunywa muratina njohi ya njurio ti utinda mugitorora gicagi mukiuga ati andu acio matinaracia kindu twaracitie tene nete we ndubundithie mwari gwa ndavu akone enda ukaracirio no mubundithie ukinderia mucii nigetha ngamuiyira no tindacemani nake tauni ndimuhikire na ciana ciakwa 3 ngioka kuracia ria mbere ranjira handa ithigi ndirahanda ithigi no uramuoya ene ke kushi ene atia nene yake ithigi rihandagurwo handu utarenda mundu ungi atonye yes mundu wina ciana 3 na twacemanie tauni ndimuhikia na tukikia ciana 3 na andite akanina ndimugurire ngari na magathiaga maguru ithege ni wahandire tene na ngari wa mugurire yeni ona gutakire mundu rume ona ndagike ona gutakire mundu rume aramwenda ndimuhikia nyondo cia kiritha thita umuthi hana miratina ya gwithamba mugongo no ngimwenda we mwenyewe wacoka uje ndimuhandire ihindi wa ona thuri gicagi matitio koroku mundu ndohige eto ruracio akamenya ngugerera gacira kana tondu ha already ne twarite twaitire tukionoria